okite odigo kuna ndare na orue odigo. Igongona riu riratafanirio ni athuri a Ugikuyu rirari ria John Thumbi akigurariria mwendo wake Nancy Thumbi. Na kuringana na Ugikuyu, John Thumbi riu no amukire ruracio rwa airetu ake thutha wa kuguraria na gutinia kiande. Ucio wa kurenga wa kuguraria ni horo mwega tondu ni guhinguragira andu mianya yothe ongoni ciana ni mahinguragira magitikirika gukorwo mari haria mari na no mathi haria magikorwo makienda. Igongona riu riratongoragio ni muthuri ti Muturi wa Waiharo uria urehitithirie Thumbi na mwendo wake kuringana na unduire wa Ugikuyu. Muteithanagie kana umuhurage? Muteithanagie. Nyina Nyambura wire ndi kunyita giciri kiu ka ni wiricukire wona ka ndenge guku? Aca ni ngutinia. Kaundu kamwe ka mwanya igongona-ini ria gutinia kiande ni ati mutumia ndagirirwo kurira mbere ya muthuriwe ta uria Muturi wa Waiharo aratariria. Tondu Ugikuyu-ini ri riko muthuri ndathiaga nake mutumia akoragwo riko nake muthuri thingi. Mutumia angiarire muthuri wake akionaga ri ni ekumuonia matanuko na ni mekumena. Oho mutumia agiriire guikara mwena wa umotho wa muthuriwe. Nao athuri aria othe mokite igongona-ini riri matiagiriirwo guikara thi mahengecithanitie maguru ni amu kuringana na unduire wa Ugikuyu kuhengecithania maguru ni ta kuhingiriria igongona riri ritigathie na mbere. Thutha wa athuri gutariria uria icunje mugwanja cia nyama cietagwo, oho ni mataragiria iria iriagwo ni atumia na iria iriagwo ni athuri. Na mungirora guoko kuu ni kuo kurio na mundu amenyaga guoko kurio na gathimbo gaka. Mona gathimbo kau? Ungienda kumenya guoko kurio unyita mburi guoko kuu uguo ukaigirira guoko hau ukona gathimbo kariku ukamenya guoko kurio na gwake na kuo motho. Thiini wa igongona-ini ria ngurario kahi karia karareithagia mburi iria thinjagwo ni gatugagwo. Muthenya wa ira Kariuki niwe uratugirwo na kinuku kia nyama kiria kioikaine ta githuri. Na watumia aria marerigagirira kuhikio ni muthuri uria uratinia kiande ni maheagwo kanya ka muico ga gwithaithanirira na njira oro yothe. Amwe makageria nginya kuhe muthuri uyu ucuru, no igongona-ini riri Thumbi aroire kiihuri kia ucuru kiria araheirwo ni mutumia wake kuonania ati aya angi othe ni amarega. Na igongona Thumbi aratabanetie gutigirira ati andu aria marekinyitie ni mamenya ngurario na gutinia kiande ni kuga atia. Koguo ithuĩ ihinda-inĩ turenda gucokia Ugikuyu witu tondu Ugikuyu witu ni ta twaguteire na gutiagiriire. Riu tugeka uguo turabundithia nginya ciana citu ikure ciuĩ maundu maya ati mundu ona racirio no nginya kurikinya hindi ya guraririo na arengerwo kiande. Tugerere oro njero tugereire tutinjira njuru nigetha tuonie ciana uria ciagirirwo nacio ni guikara. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Maina wa Macharia.